anto uria na taitundisi yake sionde no mumurie kani akoragwo nacio. Amen. Wale ambao wametoka nje kujeni hapa, semeni JCM sio haka. Turerirwo ni bao itu iregi JCM ni gico ni amari gugusane turirwo JCM ni Amen. We are privileged to have these men and women. Tukwambia haha njirogere mai ugatugeithia na bururi uria ukoragwo na ithu tuikaireri tugakuhurira ruhi ithe tikuo tuhoyagira andu aya o Sunday Ngai akamacokia bururi umeki memwe rira twamona macoka. It is an answered prayer. Heno ngiwoka hau twambia hau. Amen. Kwa majina naitwa Cecilia Juguna, nimetoka Saudi Arabia. Tumpigie makofi. All the way from Saudi Arabia. We are blessed to have you today. Amen. Saudi Arabia. Kenya. Nitukenaga muno endeleo kuwa tugatoka twimboyo undu ucio ndutukenagia muno mwathani amurathime ngeithie aothe a online na aria mega ndimere kore muno kwa wira na ici ni hindi ya Ramathani wira ni muingi Ngai amuhe hinya murekie mweri uyu wa Ramathani. God bless you. Amen. Amen. God bless you. Amen. Daniel Mwangi, member number 137. Online member. Maybe your number. Yeah. Korago Saudi Arabia, located vacation. No ni na otomaga JCM Friday no dia Kanithaini. Nekuri Kanithaini no ni aga club. Di wali botaro rogo. Kogo kwina rubolo ikimuno andake na muno kama matu yule kwina rubo. Togo doge kila speaker taishi. Uniko kananie no korago turiki kanite Ganas na pasta witu akorago mite Zambia na mtumia yake ni South Africa na ningenaga muno leo niye thomaga Friday kacoka gathoma ngirutawira kiria iafonish korago matu no nditawira guthondeka mabati mabarabara riu iafonish korago matu no rimwe thauti ni tutakaga muno no ni tukenaga ni kuigua kiugo na ndakena muno ni gukinya muthenya wa muthi ndirabangite guka no ka emergency karaka no ni ndirwa gucokia ka. Amen. Imagine mundu ucio makoragwo bururi kugoca Ngai ni gukanani, but they still put effort to worship God. Tabisho nokere wewe bururi where worshiping God has all the freedom. Na rimwe yule mambo. May God bless you. Ati araigwa macini akaigwa tari kuguruka tuguruki. May God bless you. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tukiraga ũguo twende moko na igũrũ tũgoerwo no wega nĩ ngĩtũthiomaga na ngoro-inĩ. Otherwise nĩ ngenagia atumia mwena wa maũndũ mothe, atumia nĩnyendaga atumia maikare marĩ akenu na rĩrĩa kũrutĩra pastor kũgeithania atĩ rĩu nĩ ngenagia atumia na atumia nĩ makenaga mũno nĩ ndĩrona ndĩna arũmĩrĩri aingĩ koguo gũkĩengeria ndĩna andũ aingĩ ndĩna arũmĩrĩri aingĩ ona niĩ Ngai arogocwo. Mũcenene ko ndamuona thimũ nĩ ũrĩkũ ndĩmũtũmagĩra mbeca ũcio nĩanyongagĩra customer biũ na Ngai amũrathime mũno ndĩna gĩkeno nĩ gũka gũkũ kĩa Ngai. Ona nyũmba yaku ndũĩ nĩ yaũ no nyũmba yaku yarĩ yakwa ũkĩenderio nĩ ũrĩa njĩtaga tata kĩgunyũ agĩtaga tata
Wow. Na tureranĩirwo na Karomo Ora kuma tũrĩ anini na Ngai amũrathime mũno twĩ hamwe ta Ngai. We. Hamwe na andũ a Ngai. Uraisu wewe.